Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru John wa Mũtharaba. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Ndari 24 kamweri ka 2 nginya ka 7 ga 15 nginya ga 17. Balamu agĩcũthĩrĩria akĩona andũ a Isiraeli mambĩte hema kũringana na mĩhĩrĩga yao, akĩiyũrwo nĩ Roho wa Ngai akĩambĩrĩria kũratha ta ũũ: ndũmĩrĩri ya Balamu mũrũ wa Beori, ũhoro wa mũndũ ũrona wega, ũraigua ũrĩa Ngai aroiga. Ngũrĩte maitho nĩ ndĩrona kĩoneki kĩrĩa kiumĩte kũrĩ mwene hinya wothe. Kaĩ hema cia Isiraeli nĩ thaka-ĩ, ihana ta ituamba ciaraganĩte kũndũ kũraya, ta mĩgũnda ĩrĩ ndere-inĩ cia rũĩ, ta mĩtĩ ya thũbiri ĩhandĩtwo nĩ Mwathani, kana ta mĩtĩ ya mĩtarakwa ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ. Marĩkoragwo na mbura nyingĩ, mahandaga irio cia mĩgũnda ĩrĩ na maĩ ma kũigana. Mũthamaki wao egũkorwo arĩ mũnene gũkĩra Agagi, ũthamaki wake ũgũtamba kũndũ kũnene mũno. Ndũmĩrĩri ya Balamu mũrũ wa Beori, ũhoro wa mũndũ ũrona wega, ũraigua ũrĩa Ngai aroiga, na ũramũkĩra ũũgĩ ũrĩa umanaga kũrĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ngũrĩte maitho nĩ ndĩrona kĩoneki kĩrĩa kiumĩte kũrĩ mwene hinya wothe. Nĩ ndĩrona matukũ marĩa magoka, na nĩ ndĩrona rũrĩrĩ rwa Isiraeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Menyithia njĩra ciaku Mwathani, menyithia njĩra ciaku Mwathani. Mwathani, menyithia njĩra ciaku, nduta nĩguo ndĩcimenye. Ndongoragia na ũhoro waku wa ma, na ũndutage tondũ we nĩwe Ngai wakwa ũrĩa ũhonokagia. Icokia. Menyithia njĩra ciaku Mwathani. Ririkana Mwathani tha ciaku ona ũtugi waku, iria ũtũire wonanagia kuuma tene. Ririkana Mwathani kũringana na ũtugi ona wega waku. Icokia. Menyithia njĩra ciaku Mwathani. Mwathani nĩ mũrũngĩrĩru na nĩ mwega, tondũ ũcio-rĩ, nĩonagĩrĩria ehia njĩra ĩrĩa nũngĩrĩru. Atongoragia andũ arĩa menyihagia na njĩra ya kĩhoto, na akamarutaga ũrĩa we endete. Icokia. Menyithia njĩra ciaku Mwathani. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Tuone ũtugi waku Mwathani, na ũtũhonokie. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 21, 23 nginya 27. Rĩrĩa Yesu atonyire hekarũ-inĩ, athĩnjĩri Ngai arĩa anene na athuri magĩũka makĩmũkora akĩrutana, makĩmũũria atĩrĩ, ũreka maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ, na nũũ ũkũhete ũhoti ũcio? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ona niĩ nĩngũmũũria kĩũria, na mwanjokeria nĩngũmwĩra ndĩreka maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ. Ta njĩrai atĩrĩ, Johana arutĩte kũ ũhoti wa kũbatithania, kũrĩ Ngai kana kũrĩ andũ? Nao makĩambĩrĩria gũcokanĩria makĩranaga atĩrĩ, tũkuuga atĩa? Wona twoiga atĩ woimĩte kũrĩ Ngai, egũtũũria atĩrĩ, mwakĩregire kũmwĩtĩkia nĩkĩ? Tũngiuga atĩ woimĩte kũrĩ andũ, nĩtũgwĩtigĩra ũrĩa andũ mangĩka, tondũ othe metĩkĩtie atĩ Johana arĩ mũnabii. Nĩ ũndũ ũcio magĩcokeria Yesu atĩrĩ, tũtiũĩ. Nake Yesu akĩmeera atĩrĩ, ona niĩ ndigũkĩmwĩra njĩkaga maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ. Injili ya Mwathani.
nitwagukumia we Kristo. Ayahudi aingĩ matietĩkĩtie atĩ Yesu nĩwe Mesia, o ta ũrĩa ona mahinda maya tũrĩ kwĩna andũ ngiri nyingĩ matetĩkĩtie. Nĩ andũ aingĩ mũno morĩte njĩra, amwe nĩ kwaga ũmenyo, angĩ nĩ kwĩrigithia, angĩ nĩ gwĩtua. Anja ya maya mothe ĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũrathi wa Balaam woiga atĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Isiraeli nĩho hakoima Mesia. Thaburi nayo nĩ ihoya Ngai atuonie njĩra ciake. Yesu nake atwĩra tũcoke harĩ Johana na tũririkane atĩ ũbatitho wake warĩ wa kũharĩria njĩra ya Mesia. Ihinda rĩrĩ rĩa wetereri, gĩa na kĩo gĩa kũmenyana na Yesu Kristo, na nĩ ũkũmenya kĩhumo kĩa ũhoti na hinya wake. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.